sana dai wa Mogidi wa Inoro TV. Asante. Tumekungoja sana Prince Dangote. Inde wanyonera muiretu muthaka mwero moreri muiretu tari inegene ombetu ngai akendaga ndaigua neono gikomba na neohete gitambaya na nguo ya mandoandoa na iratũ ciaraba muiretu mwega muno na mumando muno na mwendia eni niahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru Joy soko musie Sokera rege ex wa kwa ndũgecirie wĩke ũru Sokera rege Sweetie soko musie Sio ex wa kwa thaisi hari araigua kifo kisimane Wakera Inde thiete thite ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ndambĩrĩria ya mũgithi ndakorocio no hĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mumando nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru Joy soko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru Soko musie Yoko igua horo ngai Kwa nini unashai? Usishai. Hata kushai wewe. Ndarũ nene andũ aitũ erirwo ndarũrĩagĩra niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ ndĩrenda o Joy Macharia Pulo Ndarũ nene andũ aitũ erirwo ndarũrĩagĩra niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ ndĩrenda o Joy Macharia thinema ciothe cia wendo mũgithi tũthiaga nawe Joy ndirĩ handũ thiaga nyiki koguo soko mũciĩ mũirĩtu mwega ũrora mũhando nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru Joy soko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru Toni nengo soko musie thikĩrĩria Jimmy kũganĩre Wakera wa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ikuona njiarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Sami Asata Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa Kajoka rĩu nĩtũkũina nawe rĩu baba kamera manjathe Kau nani tũraina It's a feel very shy Ni mimi na wewe sasa don't worry baba witũ ndararora TV Macharia Huka kĩndũ Ndarĩkia gũthecwo kahiũ ka mbaru ndatigirwo hau aitũ thome kwarĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyingĩ no Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire ayu Sami Asata Toni nĩ mũthece kahiũ
kamwe kambaru ni undu wa mwendo wa tire moroge ne bebe tu kwe moragia thendo kaririku wokera kona mokiranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandare onake na ti akiri atauthagira na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na mĩnoga iguaga na ndĩvi na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra mĩthemba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga kwĩ maete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na Dangote wokera haya ikatũratiru nau kore nĩ chongo tonda sana Mogithi wa Inoro TV akikona tuthikiriria radio station yako na Inoro FM karibu sana mwago each and every Friday tuthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tuthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcioreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩke kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ ũiguaga Dangote agacoka kĩoro akehingĩra mĩthemba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga kwĩ maete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre pulo brigada msalakta kabu yo kabu ndũkanatuĩre mũndũ mahĩtia njoĩ mangĩkorwo ndũmũhoyagĩra ũkĩigua he kaũndũ arekire ũtanamuorota wĩyorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩte mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenjie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu nĩ mĩthemba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga kwĩ maete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu thamaki Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu twakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi gũkũ kũnyambarĩka gwaku gũkamũka MC Chapo na kuona sana mreta kwa Liz Mbobo na kuona sana mama shere turakura tutagwa Kamanu karibu sana Pastor Kativa na kuona sana Doita AKA Madhabori na kuona sana Viji Mushto na kuona sana Wawero wanjo kinedra na kuona Murumakeria Mwaso wa on time na kuona sana Tsikatide kanito die bureki Neondo inya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda no meciria ine tambo wothe koragwo cuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ na gĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tũkuona ndĩngĩ cokera hau tũthiĩ cokera hau tũcemanagia
tucemanagia kanitha-inĩ oro kiumia mami anjĩraga indo njega cimaga Jesu gũkĩingo maitho niĩ ndingaga ngorotaga ngeraga irathimĩraga nĩwĩrĩgĩte gũgeithia ngeithi ciatũmbũtendereza nja wa kanitha Kuimbĩria ngeraga nawe gĩkengia maitho ya shirika Tũraco twende sana Ngũina ngĩinĩra narĩa ndoĩ nĩmathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ wokera baba arigua atĩrĩrĩ Ngai mwathe ũgwĩtwo na ndũngĩtwo enjoy waingĩire rĩrĩa ita rĩrĩ niĩ niĩ ndũgũthũkia gwakwa tondũ twĩ TV-inĩ niĩ ndirĩ ndakũhingĩra ndũgũthũkia gwakwa tũtirageria thiĩ ũthondeke gwaku mũndũ athiĩ athondeke gwake wokera ũgwĩtwo na ndũngĩtwo enjoy waingĩire rĩrĩa ita rĩrĩ ũgwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba ũgetwo cũcũ nawe ũgetwo guka ũgetwo cũcũ nawe ũgetwo guka ũgetwo aunti nawe ũgetwo uncle ũgetwo aunti na niĩ baba niĩ ndirĩ uncle Niko Ngai mwana wokera ndĩroigire nĩngũthiĩ Mombatha ngathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ thiĩ mandabu na ndĩe mũcangiki na nyinũke yaragia gĩthweri na nyinũke yaragia gĩthweri wokera mũcakiki nĩguo ũrĩaga ũkane mũca nĩ ndũ nĩkĩ kĩrĩaga hau gatagatĩ Mshakiki nĩguo ũrĩagwo madabu nĩ makũnyua kama uko Mombasa salimika sana wewe Ajoe witũ kwĩrĩa ũngĩkanjaga we ũkanjaria njĩra ya Mombatha ĩtarĩ na ithioro ya Mombatha ĩtarĩ na ithioro wĩna Zainabu na andũ arĩa angĩ othe makoragwo kũ Zainabu sana ndũngĩcoka ũngĩthiĩ Mombatha nĩndĩrathiĩ kũrĩ mwena wa Facebook Inoro TV Inoro FM nĩgetha ngore andũ arĩa othe makoretwo magĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũrĩkoragwo mwaka ũyũ wothe itakuwa inakufikia each and every Friday kuma thaa 4:30 nginyagia tũthiĩ nginya kĩroko tũthiĩ nginya kĩroko kairĩtu ka ndati manonyendie igo ngũgũrĩre nduthi kuagwo nĩ njakio tigage kũhũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuanga ngoma ndũrakoma nĩ ũranjĩra ngoma arĩa ũkoma nĩkĩ we tũrakoma nginya kamera mũciari waku arakĩmenya nĩ wĩra nĩnĩ Ngai ũkĩtu mũciari nĩ aramenya twĩ wĩra tũrakoma nginya no kuma ndakwenda nyuanga we ndũrakoma no nginya ũkome sawa sawa tũkome kĩama nĩnĩ Kodu kagwire hawa menos tona yeno kumanda kwenda nyuanga dokirio dana ko tonigaga uka ona ndiriaga nimesiria mutwe yenda tumweri umwe ona ndukandiga yenda tumweri umwe joy adiga niona mwari ndũngĩthira tũtambũranĩte tũkĩrwa nginya madisi ayo moke kũu
kuongea. Twende sana. Toita Moini salimika sana. Auntie Beretta salimika sana Beretta. Ukwira ni kwenda joe tikuigan. Hendirude nayo tareke heane. Gotware Mombasa. Tamagi. Torore Moiro. Okay go. Tena tu mwerio mwe. Wanendo kandiga. No kumanda kwenda nyuaga. No kirio dakwa toni ngangauka. Ona direa. Ni masiri ya mwe. Tena tu mwerio mwe. Wanendo kandiga. Tena tu mwerio mwe. Eta gotari yangu. Twende. Ada nyina chunga sana. One mogithi wa Inooro TV ririkana rego kinyagira each and every Friday mathaa 4:30 cia hwaini kinyagia che na kuguo twakunegereria mwagota ngeti akorehere aini utangetigie totoni yang mwe tuna kinya Queen shi tukona Queen huku by the way Queen atuna Prince Queen yeruki kora vendaga kuongerero nge andionge kora vendaga kuongerero nge gitaya babande kogumaya akogumane gitaya babande kogumaya nigo tuiguithanire wokera nio twariaga na noyo turiaga nio twariaga na noyo turiaga ona kabunda nĩ twaiguithanĩirie ona kandevi nĩ twaiguithanĩirie tũikie maitho na kabere Tadie Bwana Rosi Kadevi kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna baba nĩ atuonetie kũmekunya baba nĩ atuonetie kũmekunya kuma tũrĩ anini aba inyuĩ aba itũtire kendo atoni tonirio mabuku acaria ndagĩtarĩ alivika sana ukiwa G3 baba nyĩmbo cia Dangote kaĩ mwariganĩirwo Aya. nyĩmbo cia Dangote kaĩ mwariganĩirwo Aya. ciarĩ nyĩmbo ta kabake mama ciarĩ nyĩmbo ta kabake mama ngeimũririko ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩrenda kũmenya gĩtũmi twagota mwana ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana thigithanĩtio gathigithwo kana ta mwana thigithanĩtio gathigithwo kana ta mwana ndikwĩta no niĩ ndoiga kabake mama ndikwĩta no niĩ ndoiga kabake joy kabake joy maica maya matũndĩndĩtwo kuona tamanema karĩ na kangĩ kanora toni ndirĩ ona kĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba niĩ nene ndũngĩũrio ndũngiuga ine niĩ awĩte mbere ya kambi ingĩrega no rĩu nĩngũrire mũno ndũngĩrega no mĩaka rũtirũbaru rwaku ngũya nĩ kũmenya mwaki niĩ thomete na rĩakwa na waigua ngiuga nĩ kabakĩo nĩ kabake mama nĩ twarĩ ndũgũ na kamerĩa kiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana akiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana ndikwĩta no niĩ ndoiga ndikwĩta no niĩ ndoiga kabake mama kabake mama maica maya matũndĩndĩtwo na tamanema karĩ na kangĩ kanora toni ndirĩ ona kĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kabake twende sana shwa Dangote we kari mũini wa bongo cokia ngita arĩa othe maranjia marĩ thĩinĩ wa mũtambo nasoma tu sahi kila mtu sahi wachane fujo nyenye ikoaje Julia tana rĩu ngobia one yake rĩu Dangote haya huyu nĩ mũbaya tũthiĩ one bagi ngai nĩngũgerwo mũcara
ndĩ yario gatene baba na maitũ ndoiga mũnjohere nĩ mwanjiarire no mũtimenyaga nĩ ndĩ wothe wĩtagwo kwĩrirĩria mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire tawa macharia nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire tanie nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũri ahiki kwagĩra tigana icio tu beceni ahiki kwenyũra tigana icio tu mĩhuko ya toni nguo na marima bakũri ahiki kwagĩra beceni ahiki kwenyũra tigana icio tu cirahĩtĩria ũrakũthakarania ndĩcipiti hau hangĩ hau mbere nĩho arareha zigi arareha scratch baba reke ngũrie wĩ mũndũrũme onawe wĩ maitho nĩwe onera wĩikie iratũ-inĩ ici cia mũrũguo ũtue cira ũyũ nawe rethe cikũ Kiricito endi ndĩhagwo mũgithi kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara Kiricito endi ndĩhagwo mũgithi kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara ikia Nairobi kũnyoroka sana bakũri ahiki kwagĩra beceni ahiki kwenyũra mĩhuko ya toni nguo na marima bakũri ahiki kwagĩra mĩhuko ya toni nguo na marima Simon 680 na kuona sana Bazenga Mtakatifu Mark Adams Patrick Ndeheka Mike Mogera na kuona sana Mercy Blessed Diva thank you sana wakare wa mwalimu tirigite gukomba ikumi utuku cia kurihara ndiro ndigikaba ngĩikũrũkĩrĩra arĩa rwesambu ngĩona mũhiki ũhanario ũtukũ ndonyithaka mata iria cia waigũrũ ndonyitari ngĩthiĩ kwa mũrĩithi Viva ndionaga ndonyithaka mata iria cia waigũrũ ngĩthiĩ kwa mũrĩithi Viva ndionaga aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũri ahiki kwagĩra beceni ahiki kwenyũra mĩhuko ya toni nguo na ĩguara Johnny na kuona sana salimika na usalimia baba yo sana Johnny idhia baba yo Chico baby Mr. Steve na kuona sana thank you so much mundo tako kare from Ghetto 45 na kuona sana wage shiwama mega na kuona sana munenendera kuona muno makeria thank you dagwa we mwega ai shwa kago iguate munero wasos ĩno ĩndĩ ndaingĩra ni maheni we aingĩrire tana mũno ndũngĩigua no ĩndĩ ndaingĩra niĩ toni yanyu mwanjĩrire njũkage gũkũ mwanjĩrire ndoka niĩ toni yanyu ngathĩnjĩrwo ngũkũ ya njaũ na nĩnganyua thubu wake nĩthĩnjĩrwo narua niĩ toni yanyu ndingĩtĩra gĩathĩ kĩa njoĩ witũ anjĩtĩte njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira enda gũkĩra ũndore ũni arandwara ihenya we ndwara kahora itha ũguo rĩrĩa ngũmĩrumia mũkaruta mbeca Kĩambu gũtirĩ mĩgũnda na Toni nĩarenda kĩmama na Toni nĩarenda kĩmama njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira mũcemanio warĩ Kawangware ndudu mũgwanja cia mĩhũndĩ mwanake tĩtio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ mwanake
Mwanake wa kumana chukuruta itakiria mai kuruta utakwanyu na ng'ombe igĩrĩ ciakirĩndie kaba gũikara ũguo. Tondũ mũreta mĩhũni na mbatia ũni mũciĩ ũyate mũndũ atarĩtio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ. Mwanake wa kumana chuku itangi rĩa maĩ kũruta na ng'ombe igĩrĩ ciakirĩndie kaba gũikara ũguo. Guciara mwana kaina tawe na ndaciara ngĩa kaina tawe kai ũnjokaga na thutha rĩrĩa ndĩmũgithie kahora mũno na itekei ngũria gĩkũyũ mũigire atea. Etagwo Tony Young ndani ya Inooro TV. Aikondwa turora kugerera view sasa. Thank you, God bless you sana. Aikondwa tuthikirie kugerera radio na Inooro FM. God bless you sana. Dakika ya mwisho sasa. Rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua Ujue pio baba mũkĩgũraga mavieti na cio nding'ori Mercedes nyũmba ya mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ kĩmathi ũrĩra tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Thank you so much Tony Young. Thank you. God bless you sana. I'm humbled. Wewe tumefurahia sana. Na huko nitoragia githogo. By the way, thank you so much. Yes, I'm humbled. Yes, we May God bless you. May God bless this institution. May God bless everybody here. This what? Eh? This what? No, Let's go on. This institution of journalism. Twagethũngũri ũracabithia andũ agithe twakena mũno Tony Young. Niĩ ndakena makĩria. Na no nyende ngũhe kamweke ga ndagĩka ĩmwe tugeithia andũ arĩa ũngĩenda kũgeithia nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na twĩna Queen She DJ Mark George ako set sana. No njuge ndingĩhota kũgeithia andũ othe no nyambire ũkũgeithia we mũthikĩrĩria na mwĩroreri na mwendi wa nyĩmbo cia Tony Young kana Dangote kana Jibo Ngai akũrathime na agũkĩrĩrĩrie. Na agũkirĩrĩrie. Agũkirĩrĩrie irathimo. Githĩ tugo? Aibaithie. Tumefurahia sana. Yes, onawe Ngai akũrathime. Amen. You are a good person. Amen. Like you are a beacon of hope and a pillar of strength to many. Thank you. Atendo. Na kiu nĩ gĩthũngũ. Nĩ ndĩraria rĩngĩ. Gĩathira gũtũ. Pira okay. Yes. Yani ni hana kĩonereria kĩa. You are a beacon of hope and a pillar of strength. Yes. Yes, so you May God bless you. Thank you so much. Nĩ tondũ wa kumenta andũ arĩa nini Ngai arokũrathima. Amen. Na ũgĩe na mahinda mega. No ciare ciana nyingĩ nĩguo kandua Ngai akũrathime. Asante. Thank you muno Ngai arokũrathima. DJ Mark George umetutayarishia, wacha tuone maneno yako kidogo tu. Ũkĩgeithagia andũ by the tondũ ndũrageithia nginya andũ gũkũ ũguo. Salimika Maina Dave yakogeithe muno emwe Isli na ugato mugeithirie Shiko ari Canada. Shiko wa Canada vipi? Shiko Canada geithike muno makiria. Yes. Niguo. Tusoke kwi bad. Tusoke kwi Tony na Timo na toda sana. Kande. Weka kitu. Ore joraga. Kidogo sana. Bio kidogo. Amarema. Osiora Tondo dio engana no kamuisi. Kamomojitira kana karoleire. Kana ne karoleire. Kajitirwa gai. Mere tu. Mere. Oka. Batie. Mere. Tigai. Mere tu. Tigatu. Mere. Ai. Mere matie. Amara mojitana ne wora ina kamwana gaki inywe mwa mojitane kere umagai. Ana ndo kabia kolera. Kojitirwa gai. 1 2 3 kamata. We fugueni yo msichana hizo vitu. Hizo ni nini mnakuja? Ati juu nyinyi mmevaa we. Kwanza usiniangalie na hiyo macho yako mbaya mimi. Niangalia mnamfunga ni wenu. Fugua hiyo.
makohingũra. Msijifanya ati juu sasa mliambiwa ni nyinyi askari huku mtanifugia. Wewe tamera matikana kuohe rĩngĩ. Mutikana njohe rĩngĩ. Cokera rĩngĩ mami. Mutikana geria kũnjoha rĩngĩ. Matikana kuhutia rĩngĩ. Mutikana hutia Maria rĩngĩ. kana no mevego. Nini weka kitu hapo tuende tukienda. Karibu sana Queen She. Thank you. Tumekungojea sana mami. Asante. God bless you sana. Amen. Twende sana. Thank you. Haya. Kani mbio, kani mbio, kani. Kani, kani, kani. Kani. Kumewaka moto sasa. Twende, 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 twende. Afande, ndeithia na thimo. Orere ndigakwa. Tondũ ndiũĩ kana no kamũici, kana nĩ karũrĩire. Kana nĩ karũrĩire. Mere tu, mere matige. Mere tu, mere matige. Ogoka gũkũ wĩkĩtwo makeup ngakuona rĩngĩ. Nakuja hapa umepakwa makeup unapakwa kunisira. Kama Queen She. Nendakena nĩ kwaria nawe. Wĩtagwo mũgithi. Nyanjĩra ngĩrĩa nĩ thuya. Gũkũ thĩna nĩ mũingĩ. Wĩra mũingĩ, baby nakwĩrira. Wĩra mũingĩ, baby nakwĩrira. Mere tu, mere matige. Mere tu, mere. Choma, choma, choma. Choma studio, choma studio, choma studio. Nene. Hey, yeah. Hey, yeah. Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega, na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ebi. Ndũkae kuona ta angĩarithia mũno. Queen She. Ũguo ndĩraigua nawe no gũkaigua ĩrĩmu. Ũguo ndĩraturwo nawe no gũgaturwo tene. Etagwo Queen She. Etagwo Queen She. Yeah, yeah, yeah. Marũa marĩa wanyandĩkĩire ma mũico, ona thiumithia wanumire cirio gũkũ thĩ. Enia mũico gatira atĩ ngũkũiki. Nyone wĩkĩrwo mbĩtĩmenya ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ. Nĩwandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte, onayo karumo ũkaigua kwĩruta ĩmwe. Shamara play. Eginya ihoni gũkũ. Nene, nene, nene. Marky George. Nĩngeragia gũtindania na arata akwa, getha twaragie ndonekana ya rigani. Makeciuga ngonato niĩ ndĩ na thĩna, na tũtigana akiri cĩkũikaica ĩmwe. Ũguo ndĩroria nawe noguo ũkoria, wetho wetoro ũkaigua rĩrĩ rĩna mĩigua. Shamara chwa. Wetagwo mũgithi wa Inooro TV. Inooro FM tuko ngangari sana. Kiviu sasa tuko huko live sasa. Good evening, good evening, good evening, good evening. Onesi wa mashini. Tuko na Onesi sana. Marky George. Kehoni ne sana. Tusokera kehoni, tusokera kehoni. Tusokera kehoni. Nene. Igwe, igwe, igwe.
sana mama, iende sana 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 sana. Twende shwa. Eno sawadhi mwana. Nero wakwa. Nero wakwa yo ni copyright. Kana copyright board of Joy wa Macharia. Emmanuel Mogenda na kuona sana. Jaguar Trends na kuona sana. DJ Alson na kuona Ruben Gatio Macharia wa Raimo. Chubu Bugatuki. Yeah. Shamara. Chokana keondo kagamokui. Kagamokui. Twende sana, twende sana, twende sana, twende sana, twende. Oh, ni Mugithi wa Inooro TV. I got you to record review. Sasa, God bless you. Inooro FM, God bless you sana. Oh, Sophie wa GNF Collection. Salimia you asante sana. Jogona wako saba. Makadam za kuona sana DJ Hash na kuona sana kanisa Karema DJ Kipawa. How are you doing? Ona nienda siamboge ko, dayamboge ko, dayamboge ko, dayamboge ko. Ona sana. Inooro TV, God bless you sana. Agikora watu dikiria kwa Inooro FM, God bless you. Agikora watu erora kwa review sasa. Barikiwa sana wewe. Yanda, yanda, yanda. Ndani ya Inooro TV moyo wothe ukiwana no wondire thiini wa Inooro TV. God bless you sana. Na ngikondo turoko review sasa. God bless you sana. Iende sana sana sana.
Okera. Arekanira njoke omure tuonane. Erekogitona ekearegetheri. Anokiondoka tiga gũthiĩ rũgama. Imatatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene. Mbathi cia gwitũ no cikũraga tene. Wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Ĩkũinũkanire. Ndingĩgeria nini. Tutauliana huko siwezi toka. Mimi nilikwambia mimi unione. Sitoki. Ikairaciririe mbere twatigana. Andũ kĩndũ manene ũgetigake. Ũrathimũka no tũmemarĩa. Andũ kamũrata ũnjonore. Thabita tigarĩtie ndagĩka ithathatũ gũkũ nĩ kwa Inooro TV. God bless you. Imatatu cia gwitũ tondũ ithiaga tene. Mbathi cia gwitũ no cikũraga tene. Wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Amekapu. Ratũ nĩ twerũ tũu Ngai. Ũngĩhe kahoro na magogos. Inikumara nĩkweanĩte onera. Ũgeni ũtarĩ mone ndarĩ mũtugi. Ingĩconoka ngiuga nĩwahĩtĩria. Ũkangenete wanyonio matharũ. Imatatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene. Mbathi cia gwitũ no cikũraga tene. Wakora ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Onesi yako ndani ya nyumba sana. Onesi wa PA Machine. God bless you sana. Yeah. Peshi na kuona sana. Pauline Lauta we mwega. God bless you. Ũitarikana ngona ndaitatigana. Ndarikana ngona nyũngũ na maiga. Kana thĩna makinye itatigana. Irio tarĩ othe menye nogorogi. Aworogi. Nini. Imatatu cia gwitũ Tondũ ithiaga tene. Mbathi cia gwitũ no cikũraga tene. Wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Okera. Wetagwo Mũgithi. Atĩkĩrĩkinde magana kuua. Gĩkũyũ ndirĩkarũyũ gagũtema. Njiwa ĩkĩrĩma tũngũtema nĩyũĩ ũgũre. Amaitũ agakũnjiwa nĩũgakĩigua. Itiĩraga ĩkũrĩa. Ĩũkagĩra ngũkũ ya mbere. Kĩo nĩ ũrĩ ũgatae ngigĩire toro. Magera nĩ ikũmũka ũkĩona mũndũ mũroge. Amaitũ mũthũkũmi ũthũkũmagĩra. Igĩthereraga maica matikĩrĩ bata. Mũndũ ũyũ kũrĩa na nda tiko kwĩbata. Ĩkondũ ona gĩkari-inĩ wĩna magego. Mũndũ ũyũ kwĩndĩ ũkageria gũkaria. Ume ona Kũmumunya nĩ ũ? Akũra wĩtage Joy. Thoi. thoi we thoi we. Nĩũrona Felicita. Atĩ kũrĩa giuko babanjĩrire. Na ngĩigua mũkamo ega na Joy rĩu. Thĩna itigage. Pulo. Tone. Kũrĩa kiugo gũkanjĩrire. Na ngĩigua mũkamo ega na Joy rĩu. Thĩna itigagĩthira. Akĩnjĩra kĩrĩa ngatigia. Kamũthithũ kĩndũ atuko ndĩgĩgĩũkaga. Gĩkarega mĩtheko. Maica matikĩrĩ bata. Mũndũ ũyũ kũrĩa na nda tiko kwĩbata. Ĩkondũ ona gĩkari-inĩ wĩna magego. Mũndũ ũyũ kwĩndĩ ũkageria gũkaria. Ume ona Kanisa Karama na kuona sana. Mretagwo Pauline Lauta na kuona sana. Pauline Lauta. Kama wa maspika na kuona sana. Patrick Ndeheka. God bless you sana. Oranga Diva. Atĩ nũthũire kũrĩa na yake. Otire. Arĩ thĩna nĩ kũima tũimaga ikeno. Ciana ikonaya kũrĩa rĩrĩa thĩna gĩaigire. Agĩkoma ũrĩa ũrĩ nduka na gĩthĩi. Nĩ ikeno eigire maica matikĩrĩ bata. Mũndũ ũyũ kũrĩa na nda tiko kwĩbata. Ikondo ikari-inĩ na magego. Mũndũ ũyũ
wetagwo Mugithi wa Inooro TV, ni Mugithi wa Inooro FM, ni Mugithi uratũrera nginya kũra view sasa. Thank you, God bless you son. Adita nĩ weo kabu kabu nĩ adita shwa. Queen She Rikana ni Mugithi wa Inooro TV rao kinyira off ride kuma thaa 4:30 yatagwo Queen She gaka rĩu Ngai mwana sha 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 kuona sana Bodo wetako beta aka madhabodi na kuona sana Sampudi na kuona sana Paulo Wagasi mwana wake Rigiti Jaguar Trenchcoat, thank you so much. Message ni mingi sana Isaac Gige Pandoro du parodu ngare Kenya ine baba bude tegere abamba Ai tadia na boduri mare aitora boduri sare gati kamera ine na bide ka kole sajama baba ke una boduri ola kara sira sira baba ke jera meria tanate ogi diori ine na pare wa mai to kai jaya mashari Osiari da no Osiari araigua butu taciumire Ondo wa kamera Okare matoka gwatugethaga maitũ Andũ kuma tũtigane igana na rĩkwĩhũgũra Marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia othe ũrĩa mũkayagĩra Ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra Mũtiamwa wakoraga igimane tũgeire indo Kuja sasa. Onda sana. Sumuka. Hata kwa Mugithi wa Inooro TV wewe. Kila Friday. Amaganya wa Friday kumaga inyana tuone sana. Sho.
ogwo ekawa kwini we Maki George ndukenago eko Maki George ngai riu atinda ageciria no macini ungithigitha ukaha Maki George tone Maki George o macini ungithigitha na nyamo ici na cia guku tone Maki George ini amodo Maki George pure yatake maigana kawe kirato kero moe ginya kirato kero Lerega eta wopin shi imama kinya kwa ili baba yatire savio tiga na meta mai oke kamiro ke jaketa se mai amami mama kinya embanjera mama kinya ke jara sere me akakunea ale atoikarania oi gai ole le bolo kanie oi ini figa budo kategoria ai de dare kya ke adiga mambo oke nararia yukaya dukaine sami no ke nararia ngama go aku gai no ke nararia ngama go aku
nokenereria ngoma gwaku nokenereria ngoma gwaku nokenereria ngoma gwaku nĩguo ngũteithagia ĩkaga ithabu nĩguo ngũteithagia Nori Kiki Dr. Kamawangara na itina kuona sana Kone mutambo wa Inoro TV Aiko na tuthikireria thĩinĩ wa radio yaku na Inoro FM na no twĩrorere kũrĩa mwena wa View Sasa arĩa maroragia o Facebook live o twĩrorere View Sasa View Sasa View Sasa Uhoro wakwa ni mwega. How are you doing? I'm well doing. Thank you for coming. Thank you. Uko turaria githungu agiko hihi ni uramenya we moini we upcoming ni wenda guka guku ruru namba ni githungu. How are you? I'm good. Ai no cio ngene kwaria torari ugu tondu mugithi ni uri a mundu sorry uri ya one joy. Okay. Wakena. Ni rakana. Ugu ni kwega. Ugu ni kwega. Waigua the. Akare maje otukino tana. Geithia uri othe marakwirorera. Eroreri a Inoro TV na Inoro FM. Mwe hau muthikiriirie ona View Sasa muriega ni day upcoming jetagwo Queen She na uri upcoming kwani akuria okay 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 oyo ni mami we mukuru kungiro ke ujete mami yako eturadina newe ngofetie maundu macio mothe gacira karia gerete no ko ndiragera. Karibu sana. Asante. Hena ndo turenda kugeithia ndingiaga nyambirire na Liam
my son ucio ndingia kumugeithia mami na baba mwikuria kahuho Universal, my sisters ngakwendithĩria kwanza kuhona kwa naihenya Shashangure wi murwaru no ni ukuhona baba Riam ni ndakugeithia na arĩa othe manjui na arĩa matanjui mwamũkĩre ngeithi ciakwa na mũrathimo mũno. Ikabayo ririkana muthuri wako. Muthuri wako kamera nĩ ĩrĩkũ? We muthuri. Amugeithia ati. We muthuri. We maziga we mwĩta ithe wa Riam. Ithe wa Njeri. Wa Njeri ndiroka kĩndũ 7:30 nĩ ũranyita ũkome tene. Athuri arĩa mararoka wĩra tene makomire tene. Tĩte ũnjetereire hau. Akwa twaragia ũguo gwaka guo kũhana kambe ya jeshi. Hena mũndũ ũngĩ wariganĩrwo nĩ harĩ Machete kana Yoyo nĩ ngũmũgeithia na Wanja Hasari Karis kazini ciakwa ciothe nĩ mũnyitagĩrĩra ũrĩa wothe mũngĩhota na no tũgakinya harĩa twendaga kana atĩa lazima no nginya tugakena twakena muno Queen She. Thank you. God bless you sana. Amen. Thank you. Haya mwiroreri wa Inoro TV we uratuthikiriria kugerera station itu twendete muno makiria Inoro FM na gikorwo ni waturorera view sasa arĩa othe maranegena makauga hamuko Facebook live agake mugatwĩroragira live kuma view sasa twambe tuthii ikinya riu ringi hari na andu ndĩrenda makugeithia camera person kana camera people kana cameramen akwa mangĩnjĩtĩkĩria tũrĩ na Tony ine Tony gakenete Tony ga keyboard tageithia mathikĩrĩria tiga kũinaina ũrainainio nĩkĩ gũkũ nĩ gwitũ muthikĩrĩria wa Inoro FM na mwĩrori wa Inoro TV njĩtagwo Tony Pianist KE nyumĩte mwena wa Gatanga andũ etagwo Ndũnya Sege nĩ kũgeithia aciari akwa nĩo Mr. and Mrs. Gĩchule brother ciakwa Kinamoli Maina Salome Mĩrĩ magĩthi kĩothe na he mũrata itangĩriganĩrwo etagwo atĩa KMB Records harĩa Kenyatta Road. Ngeithĩke sana. Thank you. Salome wanyu ahonoke. Ngeithĩka mũno. Hi. Ken Kamarebe geithia thazimani. Na ihenya mũno. Mwĩroreri wa Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro FM njĩtagwo Ken nyumĩte kũrĩa Mwea kũnĩkwo mũciĩ. Ngeithania kũ mũciĩ aciari akwa nĩ mwĩ live nĩ marandorera. Proper. Yes, ngeithĩke mũno na arata akwa othe arĩa me kũu na mafans makwa othe mũgeithĩke mũno. Na hura marebe. Thank you. Na hura marebe. Aya tugeitharagia nĩtagithi mwana ihenya. Joy. Njĩtagwo Timo Esther. Yes Timo. Ngageithia mafans mothe ma Timo. Arĩa othe mekuga ndĩ mainire mũthĩ ngũkĩte kũhũra ngita. Na wageithio nĩ Mary Nyangabi ekũrĩa Israel. Ndageithĩka Nyangabi. Anjĩra download view sasa nĩgetha agĩtuone. By the way turerorerwo view sasa. We urenda gũturorera Facebook live uthie view sasa. View sasa. Kabisa na ngeithia thuri etagwo Emon Thiongo mũthĩrĩ ageithia andũ a Maju US. Na Izo arĩa kũrĩa Maju na jesi yakwa ya Kayole na ndĩmahe pole sana harĩa Kosovo. Na matigĩtwo nĩ ndereba ũmwe sabiki wakwa Mucoki and the team na ngeithia mathi harĩa Gatanga Esther Ng'endo na jesi yothe ya Gatanga Roitira. Asante. Haya, nyuo muri othe gutire mundu agaithia mutumia atumia acio ne magikoma magetene ni tene. Ndĩrenda kwamba ko introduce our dancers in style. Na nginya nego wewe na mama fego na makunyitire Queen She ingeririe guya nginya ne umirire. Ririkana mwago uyu wothe uri gukinyagira thiini wa Inoro TV thaa 4 shot kuna thaa 4 na nuthu shot ko muthenya wa Friday ni wa gatano Ijumaa ni muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu shot ko tugathii uguo tugagukenia we mwiroreri wa Inoro TV we uratuthikiriria kugerera Inoro FM turi na DJ Mark George ari mwena ũrĩa ũngĩ. Nani mwingine wewe? Musapere. Gutire mundu ũngĩ tũĩ tiga DJ Mark George. Nani mwingine? Hakuna. Musapere tu peke yake. Ndio. Tunafurahia sana. Turi na dancers. Ndĩrenda mũnengere kĩndũ gĩtagwo gĩbĩrĩrĩki kana tũthiĩ nawe Mark George. Tũthiĩ nawe na waya mahure kũringana na beats icio. Ithe tiguo Timo. Tuthakire rwimbo mahure kũringana na beats icio. Tuthi tuthiĩte ogwo nĩgetha cikorwo cigĩcama na ririkane mwago ndakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ